Kũingĩra gĩikereka kana kiumia gĩa gatatũ na kũrĩa aikari a Kĩrĩnyaga makĩonanĩtie gwĩkũngũĩra na gũkenerera mbĩtĩka ici. Nao mbeũ njĩthĩ arĩa manyitĩte itemi mbĩtĩka-inĩ ici makĩgathĩrĩria na makiuga atĩ iragĩkorwo ikĩmahe kana ikĩmateithĩrĩria gwĩthema na ũhũthĩri wa ndũgũgio na gũkorwo magĩikara matarĩ na ũndũ wa gwĩka. Arĩa mahotanĩte mbĩtĩka-inĩ ici na kĩmanjĩka kĩa ciringi mirioni 1. Na gwitũ nĩ kũrĩa kĩa ndegwa. Wa mbere nĩ gũcokeria ngavana ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũretera rigi itũ gũkũ Ngang'a ĩrĩa ĩratũkeep busy. Makĩria moguo atĩ nyoni nĩ tũcamire mĩgũnda nĩketha tũke twĩrorere ngĩmu ĩrĩa yambirio thaa 3 cia kĩroko. Rĩu tũgacokeria ngavana ngatho mũno tondũ ngĩmu ĩyo ta ĩno yarĩkĩrĩria ya Racing Stars versus Naivas, ngĩmu ĩyo yatũma kũnyitane biũ, ona mũndũ mũgeni no akĩone ta mbara, no nĩ mũbira wa gũbaiti kinya ũkona atĩ kũndũ kũu kwĩna gĩkeno. Athiĩ ona mbere wa gũtũkĩragia tondũ mbeũ njĩthĩ thaa ici mangĩ irabu-inĩ, angĩ mangĩ kũnyua bangi, angĩ puru-inĩ, angĩ tũcamire mũbira ũyũ watuĩka wa gũtuĩka nĩ wakinya mũico ĩ, atuĩke wa gũcokia rigi rĩngĩ, agatũigĩra kĩndũ kĩega tũkathiĩ ona mbere. Ndĩ mũthaki wa Lindsay Star na ngĩmu yuma fiti nĩ twathaga kĩithuĩ na nĩ wega ngavana tondũ thaa ici tũngĩ mĩandarati-inĩ no rĩu nĩ tũragakinyanga nĩ twagũcokeria ngatho ĩni tuna emu ya gũcinda mirioni no tũramba kuoya chwani ĩno ĩronekana. Nao Bandari Square nĩo ahotani a kaunti ya Mombatha mbĩtĩka-inĩ kana macindano-inĩ.